Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana mũtongoria wa mbere wa bũrũri mũtigairĩ Mzee Jomo Kenyatta, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ orotete ateti arĩa marokĩrĩra ũiguano wake na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga magĩkuanĩra thararia ndũgũ yake na mũnini wake William Ruto. There is a much deeper understanding between myself and the Honorable Raila Odinga. A much, much deeper understanding. An understanding that is driven by a desire to ensure that we leave this country much stronger, more united, more focused than it has ever been. So when I sat with my brother, we said we should try to recapture the dreams of the founding fathers of our nation. Mũtongoria wa bũrũri hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ matĩtĩrithĩtie ngeithi cia tarĩki 9 makiuga ciarĩ cia gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na thayũ na ũrũmwe kuona nĩ ũkinyũkĩtie ikinya inene kuma harĩa warĩ thutha wa gĩthurano. And I would appeal to all politicians. There is and there will never be an end to politics. There will be politics. Hiyo ni hali ya maisha. But please do not misinterpret politics with this deeper understanding. Mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte muoroto wao ta atongoria nĩ gũtuĩka kĩonereria kĩega kĩngĩiyũkio. Whether you are in government, whether you are out of government, we must come together and eliminate corruption so that our people can get the services that they are due as taxpayers of this republic. Nĩorĩtie Akenya gũthoma na rĩake na gũtigĩrĩra maũndũ marĩa mahanĩkire makĩria thutha wa gĩthurano matinatuĩka ma gwĩcokera kuona bũrũri wĩ wothe nĩ wahinyĩrĩrĩkĩire na njĩra nene. Politics will come and go. Kenya will remain. But what we are committed to is that politics will never again drive our country to bloodshed, destruction of property, and animosity amongst our people. Na tondũ maũndũ ma ũteti no ta kĩmera kuona mokaga magĩthiraga, Akenya nĩ morĩtio kũnyitana hamwe na kũhukia maũndũ marĩa matangĩrehe umithio harĩ ũrũmwe wa bũrũri. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩanyitire mũrunawe mbaru akiuga ithenya rĩao inene nĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wacokwo nĩ thayũ na gũtherema makĩria. Unite our people. And that's the meaning of the handshake. And that is saying we are building bridges to cross River Jordan to enter the Canaan, all of us as all Kenyans. Riuma rita rĩa mbere kuma mwaka-inĩ wa ngiri igĩrĩ na ikũmi na ithathatũ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga gũikinya igongona-inĩ rĩa kũririkana ũrĩa warĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri Mzee Jomo Kenyatta. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgu wa Wachira.